Thabarĩ ya kũhitha bũrũri wa Kenya rungu rwa rĩera igacĩru no ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Maabitha a thirikari makĩhĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ mathukuru-inĩ na ceceni-inĩ cia ũtegi wa maĩ arĩ njĩra ya kũgitĩra Kenya kumana na marũrũ ma rĩera na kũingata ng'aragu. Hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Karemeno gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo maabitha a thirikari kuma ministry-inĩ ya ũgendi manyitanĩire na arutwo a thukuru wa airĩtu wa Kĩriko ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ya kĩmerera 1000. Kũringana na maabitha kuma ministry-inĩ ĩno, ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa Kenya othe amu marũrũ ma rĩera matiũĩ gũthutũkania na ihinda-inĩ rĩrĩa mbura nene ya Kenya mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra rũciũ rwa bũrũri kumana na morũrũ maya marĩa macũngagĩrĩria ng'aragu gũkĩa na rĩera rĩũru. The effects of climate change are global. They are affecting everyone. We want to reduce the impacts of this climate change by planting many trees as possible, and it starts with these young ones because they'll take it home, teach their parents, teach the community, and that is why we are here today. Mĩtĩ ĩgwetetwo ta itugĩ cia bata harĩ kũgitĩra mbara gatagatĩ ka mũingĩ na nyamũ amu imwe cia nyamũ nyingĩ ikoragwo mĩtĩ-inĩ. Maabitha aya makiuga kwĩhĩrĩria kwa hiti kaunti-inĩ ya Kiambu kumanĩte na mũingĩ kũhithũkĩra mĩciĩ yacio nacio ikarakara. The hyenas coming to us, the human. It is not because of anything, because we have encroached their environment, we have taken their habitats, we've taken their homes. Their home is in the forests and the bushes and the trees. So when you cut down the trees, they have nowhere to live. So they'll come to you, they will break items, they will kill, they will maim, and it is nothing else because you took their homes. Nĩ kumana na marakara mahitia ndũkĩhĩri matũngĩtio ruo rwa kũragwo na angĩ gũtigwo na nguraro. Ĩndĩ rũhonge rwa nyamũ rwauga thabarĩ ya kũrĩha arĩa hutie nĩ yambĩkĩtwo. Saa ingine we have that human wildlife conflict. Tuko na ofisa sasa wanahusika na hiyo, KWS pia tunasaidiana. Shida kama hiyo kitokea, unatakana ureport, iko process ambayo inajulikana, inaenda through. Pia sisi kwa ofisi tunakaa chini na tumetengeneza list ya wale watu wote ambao wameathirika. Polepole kulingana na vile shida imetokea kwanza tunaendelea kuwalipa hata sasa hivi. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Judy Kĩirũ na arutwo mehothete kũgitĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo hakuhĩ na ndemu ĩno ĩrĩa magwetete ta inyotokero kũrĩ makiri ma mũingĩ kuma Nairobi. Nĩtũĩ damu ĩno itũ ĩrahe maĩ kũndũ kũingĩ ta Ruiru, Kiambu, Nairobi. Nĩtũĩ kwĩna shortage nene ya maĩ na koguo as part of gũteithĩrĩria nĩkĩo tũrahanda mĩtĩ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma ndemu-inĩ ya Karemeno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.